Ugima wa mwiri. Uthuthuria wa mirimu. Kindu giki nikio gitumaga hita ringi murimu waku ukamenyekana atiriri ni asthma tukwambiriria ki. Nie ndi na Dr. Karano niwe njukire gucerera nigetha tumenye atiriri investigations kana guthuthuria kwa murimu ri ukoragwo na fatoriku hari urigitani. Ewe mwega wa boy. Umuthi ndirenda kwaria uhoro wa murwaru guthuthurio. Kaingĩ ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ni ũgũthiĩ ũtũmwo thakame kana ũtũmwo mbica kana ũtũmwo kĩndũ kana njĩra ĩgũtũma ndagĩtarĩ ahakikishe thĩna waku wĩha. Indo icio nicio twĩtaga investigations. Na kaingĩ wahota kũigua ndagĩtarĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ thakame ĩno ndĩrenda ũthimwo handa, ndũkae gũthiĩ harĩa kana harĩa hangĩ kana haha nĩho ũgũthiĩ. Twambĩrĩrie na thakame ĩyo. Laboratory nĩ nyingĩ na laboratory nĩ ĩrĩ macini tofauti. Now macini icio nĩ ĩrĩ kĩndũ twĩtaga quality control, nĩ kuga atĩrĩrĩ maikara kahinda kana meka test cigana ũna nĩ mendaga kũrora result icio irarutwo nĩ ciama. Kũngĩkorwo ti ciama macini ĩka adjust nethaga yũke ũrĩa ĩreka. Ndagĩtarĩ ũyũ ũragũtũma he kũrĩa oĩ quality control ĩhana ũũ kana reagents iria marahũthĩra igwĩka ũũ kana result ĩno ni nyonete ati ĩrauma ũno kwa gĩkwĩra thiĩ hana hena gĩtũmi. Mbica noguo, mbica itihanaine. He mĩthemba ya mbica, he ultrasound, he CT scan, he MRI. Na mbica to mbica nĩ ũgũthiĩ ũhũrwo ultrasound kũndũ kũmwe wĩrwo nĩ njega, ũcoke ũhũrwo kũndũ kũngĩ ĩthiĩ yonanie kĩndũ ĩrĩa ĩngĩ ya mbere ĩtaronete, tondũ macini ĩyo ĩnyitĩtwo nĩ mũndũ na mũndũ ũcio ũrahũra mbica ĩyo nĩ arĩ ũthomi wa mbica ĩyo na nĩ arĩ experience ya arwaru arĩa othe ahũrĩte, koguo matiganaine. Ũmwe wahota kuona no akorwo ahũraga mbica ta 50 mũthenya, harĩa ũngĩ ũhũraga kabica kamwe o mweri. Experience ya andũ acio nĩkĩte atĩa nĩtiganĩte. Haya tũthiĩ harĩa he CT macini nĩ itiganĩte. Harĩa ĩrĩa hinya mũno atĩ nĩ kuona kanyamũ kanini mũno na harĩa ĩrĩa tonaga kĩndũ na kĩnene nĩ kũmiss nĩ ũrĩa hana. Na mũhũri wa mbica ĩyo ũrĩa ũrathoma report ĩyo nake experience yake nĩ itiganĩte. Koguo wahota kuona ũmwe ahũraga mbica ta 10 o mũthenya, harĩa ũngĩ ũhũraga mbica o ĩmwe o mweri. Experience ya andũ acio nĩkĩte atĩa nĩ itiganĩte. Koguo ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ndenda ũthiĩ ũhũrwo mbica ĩno no ũthiĩ hana he gĩtũmi. Mbica icio unakorwo nĩ mũthemba ũmwe result ĩyo ndĩhanaine. Thakame ĩyo unakorwo nĩ test ĩmwe result ĩyo ndĩkĩte atĩa ndĩhanaine. Nĩkĩo wĩiguaga ndagĩtarĩ ũcio agĩkwĩra thiĩ hana ũhũrwo hana ũthimwo hana, nawe ũkarigwo karĩ kĩ nĩkĩ ndĩratũmwo na kũu. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũtũma mũndũ ũcio agũtũme hau aragũtũma. No aigua ũhoro ndagĩtarĩ nĩ abataraga ũthuthuria ũyũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwarĩrie twara mbica warĩ nacio cia tene, ona ĩtĩkĩra kũmwĩra kaũndũ kau ũreciria atĩ tigabata mũno makĩria, nĩ tondũ nĩgekũmũteithia harĩ ũrigitani waku nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Githĩ tiguo tuga nĩ kĩrathimo tũkauga ũgacokeria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ugima wa mwiri.